Ihariria gutuika kiria wiririirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithio turathondeka njorua cia ruciu na gucitua huri biacara mega tu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingi nyingi, na marihi maitu ni mabacirire muno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citu ni hitukie ni honge iria ciagiriire. Wiyandikithie o riu hari intakes cia September October 2025 twikarati na tauni. Hora 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua mwendo wakwa nitetigero nenye wanyarira ningete muko yango igaiteka wa uruja ndakũigĩra wĩra wothe mwaria na rataku ararĩaga mĩkawa-inĩ ndũngĩakia mwaki kĩoe banga ndariũthiũ karemie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte nĩarariganĩirwo mbere itana kũigĩra makara arainyarĩte nĩ kũremia mabuti kwando agatarũkĩrwo nginya konagwo nguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo ya kumĩra baramokaga kĩoe banga ndariũthiũ karemie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte kana kĩra tũmũ. Ekemera no nginya jwenere azadi abunda nekera gomane mateke kyoe banga ndariũthiũ karemie macamba-inĩ kyoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte kotangeconoka ũkĩnjĩra ndũrĩ na cumbĩ ũrenda tute kũthiĩ kaoe kũrĩa rataku wale mũikare nĩ ngothiĩ kũrĩa kwa maitũ tiga kũrakara ya kwĩethera ndĩrĩ gore kĩoe banga ndariũthiũ karemie macamba-inĩ kĩoe banga mũthea batithagia wĩrirĩte kanoga tuwe mburi kana tia mũtigo yambia karĩme korowe akiri ndũkĩra ririe wĩra ũcio ongera kũrire
kinya tumerie matatu bara okenje makara na niendwarage matatu bara kinya tonendia tegorere mogonda ndukio ebanga ndario thiokaremie macamba-ini kio ebanga mumea batithagia werirete atie konjera makara ndongehota kwendia kwamokera mbia na kone mundu maria arenda ndokando kerimo ndarigotire wakwitoe irembia Nairobi uraraga mbaga tonyo kio ebanga ndario thiokaremie macamba-ini kio ebanga mumea batithagia werirete yekwawoka kanothie miga kio ebanga mumea batithagia werirete kio ebanga ndario thiokaremie macamba-ini kio ebanga mumea batithagia werirete akekoe gokorega yokorega kawa etagwo Karanja David ruru etagwo ukioebanga oebanga muvia ona tu gubatithia abatithagia werirete Daika 32 icio nĩcio ihitukite thutha thaa 10 cia hwaini. Good evening, anitakugeithia hwaini mwega wa tariki 31 uyu mweri wa mugwanja 2025 undu kuigua tugikugeithia turakugeithia na ningi tugakunyita ugeni tucocwe twi hamwe o nginya muda wa thaa 1 hwaini na athigiriria gutwandikira hatutu 989 Inoro KE Jogona Irimu official na of course mudu gwitoka Rwimbo adore handu na hamwe ogutua gutwetha utuike ati ndugutuona no huthu amena akaribu sana umuthi ni aramithi ni turi korona ndagitari witagwo Kinuthia wa Njenga turi korona nake mathaini ma thaa 11 cia hwaini ni ndu angitumi kiu. Stay tuned abereno you welcome ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimba Mukurino ndi wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira hello haru kwaro hatia guti andu problem mundu atiriri kuma twatigana haha ri ngurutie handu ri kuma twatigana handu ha na mushati mwega muno wa mahua shati ino ri reke ngwire ri wi orona shati ino ramihembia cigana no ina ndegete 2,000 ti 2,000 kohana ate shati hano 2,000 mihembia wega 3,000 ti 3,000 eno nduhe shati tahutia material ta mihembeca wega basi ithano ni ukuguthwo ino shati ndamigurire 150 ku kirafu muradi ni ari njigu ndamigurire kirafu muradi atiriri no ugure na wekorwo injigu yagucururio goi handu Ego ya do ya yo. It looks so good. No, I like it bwana. Shati no kile ndekire ri. Ndirio ra iyu tondu kuri ibungo igiri tari. No cio ndethire. O isi tahana ini na ile. Ndo nari gitahana kile aha. Ni cio no cio ndokereire. Ai, ukimenya kuguraga indo kirabu. Emwe mundu agugagira indo njega kindu ngugutara muri undu kanagure no kiratu na kamumenyereri kamodeli ajirie kamumenyereri no getagwo nguniko Dieguite karitwa lucrative gaka mwiri ukira kakuneko guneko ri akira buyo ndukanagure niki kugiria na wagura wambe wikire ta wiki 3 na jini uverify we sawa niki ndukanagure uthie nayo swimu
no umire mai-inĩ ũgĩciria ũrĩo sawa ũkone karerete gagatuĩkaga ine gagĩtherera tũu nĩ tũmakũmbĩ nĩkĩ gĩakaruta nĩ gatahaga maĩ gagatera no nĩ ũĩ gagate mũgucũki gate mũgucũki na harĩ hĩndĩ ũkehumbaga ĩyo tũmĩtumba tũu twakũgũrĩra kũrĩa ikeno-inĩ rĩu mũndũ ahotaga gwatambũrũkia wega ũgũrakari ũkohe na tondũ kũrĩ mũikaikanio rĩ especially gĩkoragwo gĩkombe rĩ ndũngĩona handũ ha gũgatambũrũkia moko arabu gĩkorwo hana kĩndũ kĩega rĩ no kaiyũ rĩu mũndũ ũgakoherwo na boiro mũndũ ahinya mũndũ anguno nyitĩte wairwo ahinya ũũ rĩ nĩ ainukia mahĩndĩ ma ngui nĩ kanyama gwa ikombe no woerwo nĩ gegũtherera kanyama rĩu mũndũ endaga kuga o tene na ti kaingĩ ũkoraga ge kanyama biũ nĩ matumbũ mũndũ endaga kũndikiria interest yo tene oherwo ekĩrĩrwo boiro rĩu gakoyo igũrũ kau maya bosco kaĩ nĩ gũkena matingĩgathũkwo wona wathiĩ wakehumba rĩ ndĩ mũndũ aiguaga karegeire furaĩ-inĩ kũregera furaĩ nĩ atĩa furaĩ ya mũbuto haha mũbuto ũkoragwo nyitithanĩirio magũrũ kaigua mwena ũyũ kaharũrũkire goko ũũ mwena ũyũ naguo goko ũũ rĩu nĩ karagũtega gĩkĩ kanyitĩte igũrũ rĩ kanyitĩte igũrũ nĩ furaĩ ndũngĩtambarũka wega ũũ nĩ ũrathima tũmakinya ta mũhikie na kaminiskati atĩrĩrĩ kũrĩ kaũndũ gakũraga rĩu thaa ici tũyũ twĩkĩragwo nĩ arũme rĩ nĩ tũ advanced tondũ nĩ tũ boxers tũgathiĩ rĩngĩ tũkahana kanyatha kanyinyi rĩu tũrĩa tũngĩ rĩ tũrĩa twahanaga ũũ ta twa midengĩ rĩ wainamagĩrĩra mani gagacora bi nene karĩ thoni mũno nĩ gakũraga gagatuĩka haha gatagatĩ gatagatĩ rĩu gĩikarĩte wathiathia ũgĩtembea rĩ nĩ kambatagĩra gakaigua hakuhĩ gĩthũri ũgĩteng'ateng'era ũguo rĩ ũkaigua ũkĩhutio nĩ karĩmĩng'o kangĩkũnogia rĩ no ũkarute ũũ ta mbura rĩu rĩ ine nĩ twagĩũka tumekuja gũtikĩrĩ na ũru hĩndĩ ĩngĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ you see no wega gũkĩaragia rĩ tũrĩ akristiano nĩma tũrĩ akristiano no that is right and we love our religion tondũ nĩwe tũheaga rĩrĩ mwĩhoko na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru ta kwaga mwĩhoko nginya andũ arĩa wonaga makĩũraga makĩita makĩnyua ndawa makĩhũrithia ngari andũ acio kaingĩ nĩ mwĩhoko mũndũ akoragwo atete. That is right. The good thing about religion rĩ nĩ kũheaga hope atĩ ona gũkũ gwathũka rĩ thutha-inĩ rĩ kũrĩa kwa baba rĩ nĩ tũgakorwo kũrĩ kĩndũ tũigĩirwo njega. Rĩu ndini ĩgagĩkũhe kĩ? Ĩgakũhe mwĩhoko ũcio, ĩgakũhe itanya atĩ ona gũkũ kuoma rĩ maithori ma mothe tũrarĩra rĩ kũrĩa igũrũ tũkarĩhwo na rita. Thabarĩ ĩno yothe nene ũguo tũrathiĩ rĩ kũrĩa igũrũ rĩ tũkarĩhagwo na kilomita, so it gives you hope. That is right. Ugakorwo wĩna hope. However nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũmwe nyonaga rĩmwe ndini-inĩ rĩ tũkĩhinyĩrĩria indo imwe itangĩhota gwĩtetera. Ta rĩu ũngĩrora kanyoka rĩ biũ rĩ kanyoka koragio kĩ ũngĩũrio kanyoka rĩ nĩkĩ koragio karĩa kaheanire kĩrĩa
Ile tiko gatuikire kaheanire kiria etagwo itunda ririo gagituma taithio tungirio kuria tungirio Edeni turi mawira ona maya turutaga ingirutaga ici cingire story cia hauja andu makomete ugu mabaskite turi gacaga hau turi uchi wa munyama tungikaite gacaga no me mutumia mundu menyete ti guciarirwo mundu ni kumbirwo ni kumbirwo angimbagirwo wake angimbagirwo mundu mundu akombirwo ka riu wonekana wakinyia umurire ukaheana kirio renda ugiukira rucini mani ugakorwo urutitwo mbaru no gako thurite kirio renda ndukombirwo mundu mungi divorce kuria tondu agugithie ku kuria gutirira cia divorce kinya tutingiumbanaga tondu gukiumbau na mutumia waku na andu ni maiganaire na tutingikuaga no yu wina akiri ndui kiria mundu ekaga tauta guku thiri ugithura mutumia ri no rogatiriri probably akinyie 70% ya maundu maria ungienda no 30% tunduramenda no toru ni asko o hakuhiri ugateroriti thate no tu hari ni igana kwa igana na wenda customization ri ungera mwathani ya customize uria kwenda ngai akumbire mwathani ngomeri o unoreri mwathani ndenda atiriri mutwe ndukanenehe muno na ibetu makai tu kanyoka ri munjugu na ninyonaga ta ithui turi a Kristiano tukahinyagiriria tondu nyoka ni ndihitaga mundu no ru kuringana uria twerirwo kidini ri mani wiritwo wona nyoka umiguthe no umiguthe mutwe na urage nake Mugikuyu ri etikitie nginya ecinwo riu weciria nyoka yuragagwo ni gacinwo niki have you ever thought icinagirwo ki nyoka ni iriukaga kuriuka atia kuriuka ni atia nyoka ungimiuragira haha ri hoke nyoka ingiri imiigirire ikome along it muting'o hari muting'o enda hari nda njohero hari njohero mutwe hari mutwe ri nyoka no yuma nguo no kuriuka nikwe cinagwo aya nĩ serious ningĩ ndona nyoka ĩkĩriũkia rĩngĩ twĩhithĩte handũ ĩrĩkũ tũtacinĩte ũngĩona cikiũkĩra ciu cigĩrĩ cikiũkĩra cigĩrĩ igĩtwarana ineni kesi rĩ nyoka imwe rĩ ta king cobra rĩ king cobra ciĩtagwo eaters of snakes nĩ tondũ tiga rĩu gũciriũkia gũciũraga cicirie rĩu rĩ nyoka icio ciĩtagwo king cobra rĩ nĩcio gĩthũ kĩa andũ ndĩyũragia atĩrĩrĩ ĩko ngoma ingĩrire kabũri-inĩ ngoma akĩingĩra kabũri-inĩ agĩthiĩ kũhe hawa agĩthiĩ kũhe Eve nĩko kaheire Eve nake agĩtwarĩra hawa rĩ wani kabũri nĩko kangĩgũthagwo mũtwe ani nginya mandĩko nĩguo mani mangiugaga atĩ nake hawa akĩhenio nĩ ng'ondu menye tũtingĩrĩithagia mbũri kana hihi akĩhenio nĩ kĩndũ kĩngĩ ũguo ta gacaũ no athurire kĩ nyoka ũgacoka ũgoka hĩndĩ ya Jesũ rĩ kĩrĩa kĩarĩirie Jesũ rĩ atĩ no nyoka ĩngĩ ningĩ atĩ ngomokire ngoma agĩũka no rĩu tũkĩona thenema-inĩ rĩ mani tũmuonaga arĩ uniform of yake ya nyoka warora ũkona atĩrĩrĩ kwaria ma nyoka nĩ hinyagĩrĩrio biũ nĩ ũkristiano tondu nyoka ĩkoragwo in its own habitat na ndĩngĩkũ attack o ũguo aca ati kwa njoro ũngĩ ũguo ndĩngĩkũ attack na rĩu nona harĩ ũndũ nyoka nyonaga nĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno nyoka atĩ gwatuĩkire wamĩona ũkamĩgũthaga kĩrĩa ũkamĩgũthaga mũtwe
na wega kurumaga ndira ya kuguru. You see that is a necessary war. Tono na de kurumaga ikumerie. Alafu ti ciothe cia heniria no iwe mwe. One yagirire kiuragwo. Na ndionekaga riri kuringana na uria tucoragirwo mbica yayo ri gationekaga tari tunyoka tu twa kawaida. Aca ndui hindi yonekaga tari python. Aca mbere yo ndui nyoka ni yari maguru. Yeni you mean nyoka yagikoragwo na maguru yakiurire maguru ya rumwo. Na kai hau makiaria nawa ndionekaga ta imo agirire gukorwo namo yakirumirwo muthenya ucio ariko ndi na mandiko ha nguthomere yarumirwo hindi iyo ikirwo riu nawe nyoka we muthuri uyu we nduyo mundu aheirwo kirumi giake Adamu aheirwo kirumi akirwo atiri uriri ya na thithino irio na thithino mbere mwiri ndwarutaga thithino acha kuri maundu makoragwo kuru matari ku hindi mbere yo mwiri ndwarutaga thithino mundu ekaga atia ndathithinaga ndwenda kiri wira arutaga no guikara ku ugu so riu ri Ngai akiruma mundu ri ni ri ugiri atia we mundu we muthuri Adamu specifically muthuri it was God was very specific we Adamu irio ririaga na thithino na mugunda ni ugucoka kumera muigua ni kurimeraga meigua that means mbere yo ri utiari mibage mitanda mbogo mitura mitogu ndiari meigua ari mutio uguo haya agiuka ari mutimia akimwira nake ri ni ari iguaga ruo rwa kuheo mwana uguo mbere yo ri tutingiguaga ruo kai kwi mwana waheanitwo ni getherwo ni uriguaga ini kai kwaheanitwo mwana before aca riu tirio ndui Ngai no abangaga riu mauma ri magithii kugia ciana na akigua ruo no riu uria Ngai we endaga agitumba ri ndari handu endaga timia iguage ruo ni agakorwo akomete akikira hena kana mugathi mugunda kana gaciare mutumia ri etorori agakora rucini akiongo etoro agurumukari agurumukora mundu agurumukaga utukuri athioka ri na nikira heho inde wabuina no yo kamato inde wabuina haiya mucio wina mugeni ni Ngai endaga na yo nyokari na mundu akirwa atiriri riu Adamu marieri nawa nyokari ni mathondeka uthu na rimurumaga ndira ya kuguru ni nyoka na do you know nyokari nyoka unrattled nyoka itari njugiteri ndingikwirumira ndirumaga mundu ini case ni kura yuraga instinct ciayo ri cimionagia yure iria te kura ri ikahura ratu no to nyoka ri cita ratu ikahura mutongo nigetha we wigue ndukamikuhiririe muno nigetha we riu wehere ari we riu ri hau niho yarumirwo nake nayo riu nyoka ikirwa riu iyo ti nyoka yarumo yo yarumirwo atiriri mundu amiona akamigutha mutwe na bado nigio tugikinyaniria kirumi kiu igutura ikurumaga ni Biblia yugite uguo kuga thaa ici na guthie hihi okite uguo na ta maguru tatwiri uguo irungie wega ta mundu irungie uguo wikirumo ugu maundu macio mothe nginya umuthi ukonyoka ndiehirie ri none ngituirio na maguru mayo athiko tutiehirie ri umenye tungirimani mugunda wa Edeni no menye ru tungiriaga kiria tungiria na tutingikiraga nguo tondu ririkane kuria maingatwo ri ndu ukimenya mathire guthondeka nguo cia kiria cia mahuti amenya nicio mekirire thiku nyingi muno riu no akora akoni mundu ta hafiriri gathondekeirwo gacati kanyeni Afri kala ka bere kana ko Afri na kaka gito kaini abera nkai ni thutha mutheri ndu matiagite nguo mekusha bathini ni mari ciana
Riu magirire na kuja. Mauma na kuja kinya makambia kutakira Ngai gongona. Riu no akoraga to mekiraga nguo icio cia mahuti ri. Ugakora hafiri ri. Gathondekeirwo gacati. Gacati kanya ni cia marenge. Gacoka gathondekerwo thurari ya mboga. Na mboshori ya spinach. Ako kainire. Kena gathurari ka mbosho. Gakobia kairoto. Akana mule. Ena kirato kia nduma. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inooro FM. Ĩni nĩ wateng'era na nĩ wakinyĩra ngari ĩyo yuma mbere yaku. He gĩko gĩa kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku, na gĩthũngũ tũgĩtaga overtaking. Nĩũĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mate mĩoyo yao kana monjere barabara-inĩ citũ. Kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku harĩa hatagĩrĩire nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwaki wa barabara nĩ akoragwo agũcoreire mĩhari wega mũno kũrĩa ũngĩhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku na kũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmĩhĩtũkĩra. Koguo nĩ wega mbere ya wĩcirie kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku wambe ũmenye na ũrore kana wĩmwĩtĩkĩrie gwĩkĩra ũguo handũ hau ũrenda gwĩka ũguo. Oho nĩ ũgwati kũhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku ndaraca igũrũ, gĩthioro-inĩ, handũ ũtarona mbere yaku ũrĩa gũtariĩ ona kĩrĩma-inĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. All of us, get ready. Nilikuwa nimewawarn. All of us, get ready. Tell all your friends, oh baby.
close to me baby. Etagwo Don Campbell. Bana. See it in your eyes. See it in your eyes. Was a nice song. No, it we brought was. me ready form 4. I was in form 4. Na nende kwa koleto kwa Madrid changer. Na wodi kana changer. Radio share changer. Ya changer. CD changer. CD changer. Ya yameragia CD thato igacoke gashigalula nagiria na kou theini uguo. Ndamekorete riri. Kwa anko yakwa egedisha muno akimikira CD thato ekaineo ekainea gatagati na ekainea yathi. Haya riu gugicoka gugiukenge yaingiraga na murango umwe tu o murango umwe no niho ukuigirira CD thato itire na mirango ndithani ikiarie ukaigirira CD 1 2 3 na ni gwacokire gukiuma cia ngari changer icio cia ngari yohagwo na guku buti igekirwo CD inya changer riu ni ndaugaga ndarikia thukuru rio maundu maria nderiragĩria gwĩka merĩ ndauma college tondu iyo yari ya mwarimu wetwo Mr. Kugenda niwe watuheaga iyo riu hindi ria twina tuge hindi ya steaming off na hindi ya kiria entertainment ni atu na hindi ya cultural days ni atuheaga iyo riu tugagithi tugakihura rwimbo nyimbo iria ciari kuo hindi iyo ri rwari rwa See It In Your Eyes na oria na Brenda Fassie kau ciaumire ndi mwena ruru and we really used it lyrics ici nitwacihuthagira muno kuhana ugetha hiki nirwakoragwo na lyrics njega muno na nirwarehagwo riri what of your favorite music na John Karani. John Karani ni arureha muno agitutariria rugite atia rwimbo rwari rwega muno yacokire githondekwo redeem yetagwo riri See It In Your Eyes redeem get back ni ari nyene nyimbo ruta ici Fred McGregor yes bana hari handu au mbere haga bagatiri okikaredio kana twaira ko kali kali tabia rwimbo ruhari andu ruringa ka gita waigua hau hari orugirwo ari horwa bagiriria tiri oga gita kau no ru karedio kanini gatara ku bezi bodo igwa atiri ta le igwa atiri Ajali ya muendele yatamire joga gata Tumia kwa mbili endo muno ya meya kaseti lulu rajoka lulu athira ya luma mbele lulu githi kwa mbili ukaigwa mwende ugaciri oigwe kuo ngai ici ni cia good old days ciadirikania kuraihu muno cia maenzi ngakweruka nugakoyo Thursday heka ndege etagwo riri Jefton no agwito riu akona instrumental theri cia nyimbo ici riu gwake riu ni ndanena nene hari ndahoyaga ngai agikanda thima ngekira ihiga ta riu gwakwa kuinaga instrumental theri riu tuigua meni twi haito tuiguaga gukiinaina ni uria kwina na gutirainwo rwimbo instrumental theri instrumental ciari mundu wake ri mucani kangu riu ri twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo iwe tugithi na mbere na ndagitari ni aragiuka na ndagitari ni eguka gwitwo kinuthia wa njenga no ari tuteithia maundu-ini tuhuthahuthirwo ni kindu gigwitwo ngima wa mwiri kabisa riu ni thaa 11 hwaini ni wega twambe tuigue matemo twacokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening athina thaa 11 hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM.
hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Aikari a kaunti ya Narok nĩ manyitĩte mbaru mawatho marĩa mararekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ NACADA, makiuga mawatho macio nĩ megũteithia na njĩra nene harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi kũrĩ ciana nini. Maugĩte wendia wa njohi nĩ ũkoretwo ũkĩrũkĩte mĩhaka, kuona ĩkoretwo ĩkĩendio nginyagia cikaro-inĩ cia mũingĩ hamwe na matuka-inĩ marĩa manene, na nĩkĩo ciana nini cironaga mweke wa kũnyua njohi thutha wa kũgũra matuka-inĩ macio manene, kuona irabu-inĩ itingĩtĩkĩrio kũgũra. Mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbogwa nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Mbugua wandiki ũmwe wa athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Narok nĩ ugĩte nĩ manyitĩte mbaru NACADA nĩ mawatho maya, akiuga ciana nyingĩ igũraga njohi thĩinĩ wa supermarket, kuona ciana citingĩtĩkĩrio irabu-inĩ. Akiuga mawatho maya nĩ mega mũno na nĩ mekũnina ũnyui wa njohi ũrĩa ũtagĩrĩire. Gacokia ngatho njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa NACADA nĩ wĩra ũrĩa ĩrutĩte nĩ ũndũ wa mawatho marĩa mekĩrĩtwo gũkorwo makiuga thĩinĩ wa supermarket citũ citige kwendio njohi, tondũ ona ũngĩkĩrora watho wa rika nĩ ũkananĩtie mwana wa mĩaka 18 kũnyua njohi. No rĩu ciana citũ twacitũma thukuru kũu supermarket nĩ kuo irathiĩ ikarogota, igacoka ikagũra njohi icio magathiĩ kũnyuĩra na gũkũ nja. Tene gĩkũyũkano egũkĩrugaga mũratina, ciana citigũkĩnyuaga njohi, nĩ kũigua mawatho marĩa mekĩrĩte na tũkamathoma, na nĩmo tũrenda mekĩrĩre kĩo kũ implement nĩgetha ũhoro ũcio ũthinyite mbaru. O mũthuri ti Mbogwa nĩ orĩtie nao ene irabu magatigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho ma mĩaka kũrĩ arĩa maraingĩra irabu-inĩ, akiuga na mĩaka 21 ĩrĩa marekĩrire nĩ mĩega, na oho kũria thirikari ona arĩa maraheo ibandĩ maheagwo na mĩaka ĩno. Tũmanyitĩte mbaru mũno na tũkaiga nĩ wega njohi icokie irabu-inĩ. Nawe mwendia wa kĩrabu nĩ wega ũkorwo ũkĩandĩka kĩbaũ na maita merĩ kĩrametameta, tũtikenderie ciana njohi. Ke njohi icokio thĩinĩ wa irabu nĩgetha nacio irabu ihote kũrĩha license cia thirikari nĩgetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona ĩnji onayo marekĩrire nĩ marekĩrire mĩaka mĩega mũno. Mĩaka 21 nĩ mũndũ ũremenya na nĩ mũndũ wĩiguĩte, na no tũgũthiĩ na mbere nginya kũhoya national government ona cio ibandĩ itindĩkwo nĩgetha nacio ikoyagwo thĩinĩ wa mĩaka 21 ĩyo, nĩgetha ũkahota gũgĩkũrana atĩrĩrĩ, mũndũ ena mĩaka 21 agagĩkorwo ena gĩbandĩ, ndagagĩkorwo nake nĩ wa 18 na ndarĩ kĩbandĩ na 21 ndarĩ na kĩbandĩ, nĩ akorwo ena kĩbandĩ nĩgetha ahote kũingĩra kĩrabu. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũhũri biacara Joseph Kamau kana Jospis, akiuga wendia wa njohi nĩ ũraunĩte mĩhaka, nginya ploti-inĩ andũ nĩ marendagĩria ciana njohi, na nĩ wega thirikari ĩtigĩrĩre mawatho maya nĩ marũmĩrĩrwo. Ihingo icio ĩkĩrĩte cia kũhingwo kwa njohi nĩ tondũ nĩ iragĩte cikaro nyingĩ mũno cia kwenderio njohi, ma supermarket, ma petrol station na mĩciĩ-inĩ, nginya ciana citũ igathũka biũ. Rĩu ingĩ support kĩhingo kĩu kĩhingwo biũ, tondũ ona angĩcokia rũĩ mũkaro Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena mĩaka 40, tondũ ũngĩaruire wĩna mĩaka 20 ũhikanie ũkanyua njohi mũrũguo akĩhikania, ũguo nĩ mĩaka 40. Ngenda kuga tũragathĩrĩria ũhoro ũcio wa NACADA na nĩ tũkũnyita mbaru tũhana ta aikari a Narok, twetana mĩcemanio itũ no nginya tũkindĩre ũhoro ũcio. Ngĩripotera mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogwa. Aikari a matũra ma Sondu na Silbonit mwena wa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩmatũmĩre arigiti a mahiũ thutha wa mũrimũ ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo ũrĩ wa kũgũrũka kwa ngui kũgũmĩra mahiũ mao. Na nginyagia rĩu ng'ombe 8, bunda 2 na makĩria ma ngui 10 nĩ ikuĩte kumana na mũrimũ ũcio ũrĩa aikari maugĩte waumanire na ngui ĩmwe ya itũra rĩu kũrĩa rĩu wacokire gũtamba matũra-inĩ mangĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aikari aya maugĩte no hathara maratara thutha wa mahiũ mao kwanjia gũkua kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa marekwĩra nĩ wa kũgũrũka kwa nyamũ irũmĩtwo nĩ ngui ndwaru. Ng'ombe yangu ilikuwa nikamua lita 8, ng'ombe ya zaidi ya 120,000 imeenda, na kama ingakuja wakati yenye ilikuwa kwa style hiyo ng'ombe ingekufa. Hii kitu imekuwa hofu sana katika kijiji hili, kwa maana ng'ombe wengi wameanza kukufa mahali huku kutokana na huo ugonjwa. Sasa kwenye hili kijiji tuko na watoto, tuko na wamama, kila mmoja wameanza kuovia, kwa maana hiyo ugonjwa
ikifika kwa familia inaleta madhara kubwa sana. Maugite ona thengia wao gukorwo mamenyethetie wabici ya CC wa urimi kaunti-ini ya Nakuru hamwe na atongoria angi amwe na ucio gutire ikinya ona rimwe ritacukitio magitariria guoya uria mari naguo. Kama ni watu wa kusaidia, hata kama waziri anatusaidia nini? Na amepewa jukumu afanye kazi. Kama angechukua hatua mapema hizi vitu tungekuwa na sasa, tuko na hasara kwa hiki kijiji kabisa. Kila mtu anastuka, hakuna mtu anakula kitu kwa mtu kwa nyumba ya mwingine. Juu hiyo kitu imeenea kijiji mzima. Mbwa tumeua mbwa 8 sasa kwa hii kijiji, na zingine zimefungwa mpaka zinakufa. Sinaona, na tunaomba kabisa hii kitu kama hii tena ikirudia hatuwezi kubali, na hata hatuwezi kubali hata mpaka sai. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nĩ cihingĩte thukuru marĩ na wagagu mũnene kuona mũrimũ ũyũ waya gũtherema ona kũrĩ andũ. Watoto tena tunahofia wale wanatoka shule labda wakutane na mbwa kwa barabarani, haume watoto. Hiyo kitu sasa ndio tunataka serikali atusaidie. Sasa tunahofia watoto wako nyumbani, tunasikia hii kitu inakuja na maji, inakuja na nini, lakini tunaomba serikali ya Susan itusaidie vile iwezavyo. Gukiri uguo moretie thirikari ya kaunti ya Nakuru utacokia makinya manarua kuhe njanjo mahiũ mwena ucio hamwe na urigiti kuri andu aria marakoretwo makinywa iria ria ng'ombe imwe asirikitie kuragwo ni mũrimũ ũyũ. Tunataka watusaidie hata madaktari kama kutakuwa na uwezekano waingie nyumba kwa nyumba ili waone kama hiyo ugonjwa imeathiri kila familia. Ndio maana hiyo ugonjwa ianze kupungua kwenye eneo hili. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Silbonic gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani Wanjũ. Matema mangĩ no wona cia handa thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua Shua. Round 2. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Viceroy mean Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 BD with Aga. Yeah, you're the Emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. 82, I don't mind just say so. Shua ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua.